Rũgongo rwa Ituramĩro nginya kũrĩa Kanungaga, nĩ ndĩramenya twĩ hamwe. Ngai akũrathime. Arĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa kaunti kũrĩa mwena wa Laikipia, kuma kũrĩa Wĩthare gũthiĩ kũrĩa wĩyũmĩrĩrie, maũndũ nĩ merĩ nginya kona mbaya, nĩ ndĩramenya twĩ hamwe na tũthiĩ tũnyitanĩire. Naikuru yothe, good morning, kuma kũrĩa ngurumo-inĩ cia Nyamamithi gũthiĩ kũrĩa Macenjeri nginya kũrĩa Mũrogi, kwambata nginya kũrĩa maĩ-inĩ ma Bunda, welcome mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Good morning. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na tũkĩaria, na wona cihanda kĩndũ 1:30 nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ ũngĩmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩnyita andũ marĩ gũtindĩkanga tũmĩaka, na mũno nginya ma andũ arĩa mangĩkorwo marĩ akũrũ. No tũgũkorwo tũkĩrora marĩa namo magathĩti makoretwo makĩona. Ta rĩu ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte na ndemwa nene, "Cornered by public". Haha nĩ harĩa thirikari ĩnyitĩtwo harĩa horu nĩ mũingĩ. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrire atĩ thirikari rĩu ĩrathitanga mũndũ na kana ĩgathitanga andũ amwe na kĩrĩa kĩngĩtwo watho wa itoi. Mũthenya wa ira nĩ ĩranyitirwo harĩa horu nĩ mũingĩ. Ngathĩti ningĩ, ngathĩti ya Daily Nation, "Eyes on the judiciary". Ndeto noro ĩyo atĩ rũhonge rũrũ rwa ũcirithania naruo nĩ rũrarorwo kana hihi nĩ rũgũkorwo rũkĩgũagũa kũringana na ũrĩa rũratindĩkwo nĩ rũhonge rwa ũthitangani. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka, "Kila serikali na mbwa na mbwa, kila serikali na mbwa kali wake", atĩ o thirikari nĩ ĩkoragwo na gĩkundi kĩayo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyamaria mũingĩ kana gĩkĩmĩrũgamĩrĩra, na ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩgĩkinyia hau. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngakũnyita ũgeni mũno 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 mũno, na ndiũĩ kana nĩ wonete kĩũndũ kĩumĩrĩtie. Mathukuru rĩu ningĩ nĩ macokete harĩa horu, magakorwo na mĩgomo ĩtarathira. Ĩno nĩ ndeto ĩumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte, mũno makĩria mwena wa Rari Rari ĩ Kĩambu na mĩena ĩtiganĩte ya Rift Valley. Gũkĩrĩ ũguo, ngakwĩra niĩ nĩ ndoka haha na nĩ wega ngakũheaga ndeto harĩ ĩrĩ. Ũmũthĩ tũkĩaranĩria nawe niĩ ta mũcwe, wona 4:00 yehanda na yatigaria ndagĩka 5, nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi 300,000. Ira nĩ ndĩragwĩtĩire ciringi nĩ ndĩretĩire mũirĩtu ũmwe ciringi 100,000, no ũmũthĩ ti 100,000, nĩ 300,000. Nĩgetha wamũkĩre ngiri ici 300, wa mbere no kinya ũngĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, nĩgetha ngũne ndeto ĩno, na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ũranjigua mahinda-inĩ maya. Wa kerĩ, no kinya uge atĩ kĩama gĩtitũraga, no kinya ũthithine na no kinya ũhũthĩre ciringi 100. Ciringi ici 100 hagũthiĩ atĩa? Nĩ ndĩronire ira ta rĩu nĩ Gen Z ĩrarĩire, na nĩ nyonete Gen Z nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩa mũno tondũ nĩyo ĩkoretwo yũĩ kũhũthĩra thimũ na njĩra ĩrĩa ĩyũkĩte kana na mũthemba mwerũ. Na harĩa kabere twahũthagĩra paybill number, no thutha wa mawatho gũcenjia na thutha wa gũkorwo nginya kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩngĩ ĩrahenania kwĩ mbia na gũtirĩ, rĩu nĩ kwĩna ũgarũrũku. Toya thimũ yaku we tũranyitanĩra, ũthiĩ harĩa harĩ gacata karĩa ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra, ũthiĩ harĩ njata ĩyo ĩtagwo star, ũcoke ũhinye 272, ũhinye njata ĩyo rĩngĩ star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo, hinya tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahinya tarĩ kũhũra ũrahũra, ũhoro wa nĩ wathira. Rĩu nĩ ũkuona kanyamũ goka getagwo ka prompt. Kau nĩ gagũkwĩra wĩkĩre pin yaku, star 272 star 1 hash. Nĩ ũkwĩrwo wĩkĩre pin yaku. Werwo wĩkĩre pin yaku, ĩkĩra pin yaku ya Mpesa, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, kuga atĩ No ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 iria ngwĩtanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. No ti rĩu, nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. *272*1#. Wona wakorwo ũgĩka ũguo, weterere maũndũ nĩ magũkorwo magĩũka wega. Hihi ũngĩkorwo nĩ mũthenya waku, wahota kũhotana. Ongorwo ti mũthenya waku, rĩngĩ hihi mũthenya ũngĩ no ũgakorwo ũkĩhotana. Good morning. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, hangĩkorwo harĩ ũndũ ũrenda kũmenyithia, ũgũthiĩ harĩ thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha message, ũnyandĩkĩre kũgerera 22989, na ithuĩ ta Inoro FM tũticokaga na thutha. Wadau, skiza, kuna difference ya kusave na kuinvest, difference ya kutumia so hivi tu na kuinvest yo so, difference ya kutaka kakitu daily na kupata kakitu kila siku. Difference ni Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa, the new simple way to grow your money daily. Invest kuanzia 100 bob tu from your M-Pesa and earn interest kila siku. Kuwithdraw ni instant with no transaction fees. Zidi kuinvest, zidi kupata interest daily, zidi kugrow na M-Pesa. Opt into the Zidi Money Market Fund via M-Pesa app or dial *334#. Terms and conditions apply. Earnings are after fees and taxes. Past performance isn't indicative of future results, as returns may vary. Redemption rights may be suspended. The Capital Markets Authority is not responsible for the scheme's financial soundness. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya, hihi nĩ mũreharĩria gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Othaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria na Rumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo, Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Mũnai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Ũyũ naguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida, hũthĩra Msafi Detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa, na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungĩra wĩigue. Ũranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ ũhotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre, koguo ũkahonokia mbeca ciaku. Msafi Detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega, na ithimi cia ngiramu 22, ngiramu 50, ngiramu 200, ngiramu 500 na kiro 1. Chaguo smart value maradufu na Msafi. Ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria. Ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩyo na ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra. Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbiri ya thibitarĩ, kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App Ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Yes, rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 21. Tũkwamba kũigua rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mũyũ. Rũkĩrĩka rĩu no kũingĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ o tũgĩthiaga na mbere na kũmenya bũrũri witũ ũrĩa ũrathiĩ. Na nao ndĩrakũririkania ndĩna mbia ciaku ciringi 300,000. No gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Kuma hau ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra, na wahana tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ yaku nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pin yaku. Wekĩra pin yaku rĩu nĩ waingĩra mũtaratara atĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga no wamũkĩre ciringi 300,000. Nĩ wega ngwĩre ũkũrengwo ciringi 100, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũgatinde ũkĩgeria maita makĩria ya rĩmwe. Reke mũndũ wothe akorwo na mĩeke ĩiganaine ya rita rĩmwe tu. Rũrũ rwĩtagwo amũkĩra ngatho. Jehova ũramũkĩra ngatho. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Amũkĩra Ngatho, na tũkĩingĩra magathĩti-inĩ, ũroamũkĩra ngatho. Tũkwamba kũnyitanĩra na Mũhĩa wa Maina nĩgetha nake atwĩre marĩa aratũharĩrĩria wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 ĩrĩa rĩu yatigaria ta ndagĩka 33. Kuma hau rĩu tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 1 rũcinĩ, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwandĩkithia aikia kura kwambĩrĩria mweri ũngĩ ũroka wa kanana. Magavana kũregana na mũbango wa gũthũrimwo kwa mathabu ma basarĩ thĩinĩ wa kaunti 6, na nja ya bũrũri mabũrũri 27 kwĩyumĩria magĩkũmithia Isiraeli nĩ ũndũ wa kuoya mwerekera wa gũtharĩkĩra athami magĩthiĩ gwetha ũteithio wa irio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 23. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, twambe tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtũmĩirwo nĩ Kansora Mbaro. Kansora Mbaro nĩ wa kuma kũrĩa Kĩirathe, nayo Kĩirathe ĩ Kangĩma. Kiugo kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia nĩ 3 mũhari wa 5. Ta thikĩrĩria haha, kiugo kĩrauma thĩinĩ wa Isaia 3 mũhari wa 5. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ makahinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa ethĩ matigaconokagĩra arĩa akũrũ, na andũ arĩa matarĩ bata matikenyihagĩria arĩa maramatha. Nĩ ngũcokera, ihinda nĩ rĩgakinya, na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra thĩinĩ wa Isaya 3 mũhari wa 5, andũ nĩ makahinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa ethĩ matigaconokagĩra arĩa akũrũ, na arĩa matarĩ bata matikenyihagĩria arĩa maramatha. Kiugo gĩgakinya hau. Ngoya magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, kila serikali na mbwakali wake. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩ o thirikari o thirikari nĩ ĩkoretwo na gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo kana kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩmĩteithia. Nĩ kũrĩ kĩhonge gĩkundi kĩanetwo SSU, tene twagĩtaga Fanya Fujo Uone. Hĩndĩ ya Daniel Moi nĩ kwarĩ na kikosi kĩrĩa gĩetagwo Special Branch, andũ aingĩ nĩ makĩũĩ. Hĩndĩ ya President Mwai Kibaki okire, nakuo gũkĩgĩa na ikundi igĩrĩ, kĩmwe gĩetagwo Kwekwe na kĩrĩa kĩngĩ gĩetagwo Flying Squad. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta gũkĩgĩa na gĩkundi nakĩo gĩetagwo Kikosi cha Special Service. Hĩndĩ ĩno ya Ruto nĩ kũratuĩka, tondũ ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ madai, kwĩna gĩkundi gĩkari mũno kĩretwo Kikosi cha 101. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno yandĩkĩte Eyes on the Judiciary, no ngathĩti ĩno mũndũ ũrĩa ũkorwo agĩgũthomera nĩ Mũhĩa wa Maina. Ngoya ngathĩti ya The Standard, cornered by public. Haha nĩ atĩ thirikari rĩu kũgerera rũhonge rwa thitangani nĩruo rwĩtagwo Office of the Director of Public Prosecution rĩu nĩ rũkinyĩte handũ rũgathiorwo nĩ mũingĩ na gĩkagamba mbwe rũhonge-inĩ rũrũ. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrĩte na ngathĩti nĩ iraugĩte na nĩguo kũrĩ atĩ rũhonge rũrũ rwa Office of the of Director of Public Prosecution rũrũ nĩruo rũhonge rũrĩa rũtongoragia maũndũ megiĩ thitango na rũtongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Benson Igonga. Nĩ rũkoretwo rũkiuga kana rũgĩthitanga andũ amwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thitango atĩ andũ aya tondũ marĩ oho na nĩ a Kenya nĩ itoi, thitango cia gũtuĩka atĩ o nĩ itoi. No gũkĩrĩ mũthenya wa ira andũ aya nĩ maratuĩkire kana mũndũ ũrĩa ũrathitangagwo aretagwo Boniface Mwangi na thirikari nĩ ĩramĩkire U-turn, nĩ ĩrauga rĩu mũndũ ũyũ ti terrorist, no ĩramũthitangire na thitango cia gũkorwo arĩ na matharaita na kana nĩguo watho ũrĩa wĩtagwo Firearm Act. Mwangi ũrĩa ũreyumĩririe igoti-inĩ nĩ arekĩrĩte hudi kana nĩ arekĩrĩte nguo yandĩkĩtwo Team Courage, kuga atĩ na gĩkũyũ kĩega we ndaragũagũa na timu yake ndĩragũagũa. Hĩndĩ ĩyo arathire gũthitangwo nĩ aranĩrĩire na mũingĩ wothe ũraigua arauga atĩ ĩno nĩ government of goons, kana ĩno nĩ thirikari ya mĩitũ, na arauga atĩ nĩ magakorwo makĩmaikia thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa magakorwo moya wathani, kana we shall jail them. Mwangi nĩ aroigire ĩno nĩ government of goons. Kũratuĩka atĩ obici ĩno ya Director of Public Prosecution nĩyo ĩtagwo ODPP ĩragarũrire maũndũ maya mothe thutha wa gũkorwo kwĩna njũkĩrĩra nene kuma kũrĩ mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Aya nĩ makĩũria hihi mũkenya rĩ, mũkenya ũrauga thirikari ndĩreka wega rĩ, mũkenya uma mũrũrũngano-inĩ rĩ, angĩhota gũthitangwo ta terrorist kana ta gĩtoi nĩ ũndũ wa itũmi irĩkũ? Andũ aigana ũna nĩ makoretwo makĩmũrĩka maũndũ maya. Ũmwe wao ara nĩ Okiya Omtata. Okiya Omtata aroigire atĩ kũhũthĩra ũũru kwa watho wa itoi nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri-inĩ, na bũrũri ũyũ wahota gũkorwo ũgĩtonyerera handũ hatarĩ hega ũngĩkorwo watho nĩ ũrĩthioragwo mũndũ agathitangwo na watho ũrĩa ũtagĩrĩire. Kũringana na watho wa Terrorism Act kana watho wa itoi ũratuĩka ũtuĩkaga atĩ no kinya mũndũ ũrĩa ũrathitangwo angĩkorwo nĩ agũtanyaga ikuũ kana ũgwati mũnene harĩ mũtũrĩre wa Akenya. Mwangi nĩ anyitirwo na mĩkebe ĩrĩ ya tear gas oro ũndũ ũmwe na mĩkebe ĩno ndĩarĩ mĩhũthĩre, oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ, indo ta laptop, mĩhũri na ceki, na ceki, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo kĩratũma akorwo agĩthitangwo ta gĩtoi. No thutha wa gũkorwo nĩ arendaga gũthitangwo ta gĩtoi, thirikari nĩ ĩreheririe maũndũ maya na ĩrauga rĩu we ti gĩtoi. Gavana wa Siaya James Orengo nĩ araugĩte atĩ nĩ thoni mũno gũtuĩka atĩ bũrũri no ũkorwo ũgĩthitanga andũ arĩa marakorwo makĩgeria kũũrũĩrĩra marĩ ta itoi. Nĩ araugire atĩ ciana citũ gũkorwo igĩthitangwo ta itoi ũyũ nĩ thĩna mũnene. President nake wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtagwo LSK etagwo Faith Odhiambo nĩ araugire atĩ ici igenyo cia itoi nĩ cia gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mathitangwo ta itoi hĩndĩ ĩno mathitangwo tondũ gĩtoi gĩtirekagĩrĩrio nĩ magũikara marĩ mbaũ-inĩ kana nĩ magũikara marĩ ohe kana meheretio mũingĩ-inĩ kana marĩ njera ihinda inene o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, tondũ wagĩthitangwo ta gĩtoi we ndũkuma njera. Nake mũnini wake nĩwe LSK Deputy President etagwo Mwaura Kabata, aya othe nĩ wakiri, nĩ aroiga atĩ ona gũtuĩka gũtirĩ ũiguithanio mwega wa watho ũyũ wa itoi, watho ũyũ akauga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya kĩwango gĩa gũkorwo atĩ no ũkorwo ũkĩ is a crime recognized internationally, atĩ nĩ watho wagĩrĩirwo internationally nĩ ũretĩkĩrĩka atĩ we wĩ gĩtoi. Nĩ arakiugire atĩ ũyũ nĩ thĩna mũnene wa mũndũ gũkorwo atĩ eka ũndũ no akorwo akĩhũthĩra kiugo kĩrĩa arahũthire, codified, atĩ we wĩ gĩtoi. Mawakiri mangĩ no marathire na kwaria mũthenya wa ira. Wakiri ũmwe nake etagwo wakiri Gĩtombu Imanyara. Gĩtombu Imanyara nĩ aroigire atĩ ũyũ ti ũhoro mũgeni wa gũkorwo andũ nĩ marakorwo magĩkuo ta itoi, tondũ onake hĩndĩ ya President Moi nĩ kwahũthĩrirwo njĩra ta ici cia kũnyũrũria na cia kũhinyĩrĩria andũ. Na arauga atĩ we nĩ aikirio njera mĩaka 5 hatarĩ baĩni, na aikĩtio njera kũrĩa Kamiti Maximum Prison, na ndaikirio oro ũguo, aikirio Block E. Block E nĩwe ĩkoragwo na andũ arĩa tũngiuga matarĩ na mĩtwe mĩega thĩinĩ wa njera ya Kamĩtĩ. Block E nĩ kuoheirwo, nĩyo yarĩ na insane prisoners. Ndikĩũĩ kana noguo ĩkoragwo nginya hĩndĩ ĩno. Na thutha wa ũguo, na mbere ya ũguo, nĩ akoretwo anyarirĩtwo mũno kũrĩa Nyayo House nĩ ũndũ wa gũkorwo we arĩ ta wakiri nĩ arũgamĩrĩire andũ a Kenya Air Force arĩa matuĩkaga nĩ magarũraga thirikari. Agakiuga maũndũ marĩa marĩ kuo nomo mekuo na nĩ makinyĩte. Mũthenya wa ira Mwangi nĩ arakorirwo akĩrekererio na mbĩrũ ya ciringi mirioni 1, na igoti rĩrathana wona arekererio na mbĩrũ ĩno ndakanyitĩrwo hau nja. Wakiri wake, ararĩ na mawakiri maingĩ, ũmwe wawa arĩ Ndegwa Njirũ, nĩ araugire igenyo ici nĩ igenyo itagĩrĩire. Nake wakiri Martha Karũa arauga atĩ Mwangi cira wake nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩeherio thĩinĩ wa igoti rĩu rĩa Kahawa nginya rĩthiĩ igoti rĩa Milimani nĩgetha aheo kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rũgano rũrũ rwa thirikari gũkorwo kana rwa rũhonge rwa ũthitangani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũkorwo nĩ rũratindĩka akenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩtagĩrĩire nĩ rwĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, karatathi ga kanana. Bũrũri na mathukuru ma Kenya nĩ magĩte na mĩgomo ĩtaramenyekana ũrĩa ĩrathiĩ. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ kũrĩa gũtongoretie nĩ mwena wa Rari. Ngathĩti ĩno ĩrauga thĩinĩ wa Rari thukuru 10 nĩ irĩkĩtie gũkorwo igomete. Ici nĩ thukuru ya Rari Boys, Kijabe Boys, Kijabe Girls, Nyamweru Secondary, Magina Mixed, Utugi Secondary na Fathi Secondary. Kũratuĩka thukuru ta ya Rari Boys nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcina indo cia thukuru ĩno, gũtaramenyeka wega nũ ũracinire. Na kũringana na Sub County Director of Education, mũthuri ũgwĩtwo Patrick Mwangi, arauga atĩ itũmi iria iratũmire kũgĩe na mathĩna maya itiramenyeka wega, no kũroneka tarĩ arutwo tu marendaga gũkorwo makĩinũka. Mathukuru mangĩ namo nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩgoma, ta kũrĩa mwena wa Western kwĩna thukuru ya Mbale Boys, ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgomete. Ona ningĩ gwatuĩka mathukuru mangĩ ta Moi T Girls ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Kericho, ĩyo nĩ ĩgomete. Tabach High School nĩ kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet, Kaplong Girls nayo ĩrĩ Bomet, Mbale High School nayo ĩrĩ Vihiga. Ici nĩ igomete nĩ ũndũ wa itũmi iria itaramenyeka na njĩra njega. Gũgagĩtuĩka atĩ no kũrĩ mathukuru mangĩ makoretwo makĩrehe kĩenji mũtĩ, na maya mothe nĩ maũndũ matarakĩmenyeka ũrĩa kũrathiĩ. Ngathĩti ya Saturday Nation, ngũtiriha na rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩgetha nake mũhĩa oe ngathĩti ya Nation, nĩ atĩ atumia rĩu nĩ makinyĩte handũ nĩ maregire kuongithia ciana. Kũratuĩka atĩ ciana 500,000 thĩinĩ wa Kenya iria iciaragwo mwaka itiongithagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kwaga kuongithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itikinyagia mĩeri 6 o ikĩonga. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ mwana agĩrĩirwo nĩ gũkinyia mĩeri 6 akĩonga atakũrĩa kĩndũ nĩgetha akorwo agĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na ikuũ nyingĩ mũno cia ciana thĩinĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩgatarĩria atĩ harĩ ciana 100 iria iciaragwo Kenya, no ciana 61 ciongithagio mĩeri 6, ici ingĩ 39 itikinyagia hau. Nĩ kũratuĩka kaunti iria ciongithagia ciana kana kaunti iria atumia mongithagia ciana na njĩra njega mũno itongoretio nĩ Kilifi, Nyĩrĩ namba 2, Kiambu na Taita. Kaunti iria atumia maregire ciana cionge mũno nĩ kaunti ya Naikuru, Gĩthii o ũndũ ũmwe na Baringo. Nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ, imwe ciacio nĩ ng'ano cia marimũ iria itagĩtarĩirio nawe nĩ ngwĩciria nĩ ũciũĩ, oro ũndũ ũmwe na itũmi ingĩ iria rĩngĩ ingĩkorwo rĩngĩ nĩ mũtumia wĩna thĩna kana ena wĩra, no gũgatuĩka njĩra ĩrĩa njega nĩ mũtumia gũkorwo no akorwo akĩgũra iria rĩrĩa rĩngĩkorwo mwana akĩonga. Macio nĩmo ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno oro ũndũ ũmwe na mangĩ maingĩ. Na mũhĩa wa Maina akĩoya ngathĩti ya Nation, nĩ wega ngwĩre atĩ ndĩna mbia ciaku ciringi nĩ 300,000. Ngũgwĩtĩra thaa 8 tigaria ndagĩka 5, no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 272 star 1 hash, ũcoke wĩkĩre pin yaku na hau hangĩ rĩu ũkorwo ũgĩeterera. Mũhĩa wa Maina, Daily Nation. Thank you mwarimũ Mũcwe. Mũthikĩrĩria, tuoya ngathĩti ya The Daily Nation, na o ta ngathĩti ya The Standard nĩ ndakora ũhoro wĩgiĩ maitho kũmũrĩkwo kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũcirithania igũrũ rĩgiĩ macira ma andũ arĩa maraikio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia motoi. No tondũ mwarimũ nĩ atũthathaũrĩra wega rũgano rũrũ, na nĩ ũgũkora mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Boniface arĩ igoti-inĩ rĩa Kahũa, ndigũtindanĩra naruo mũno. Ndathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno, rũgano rwĩ haha magũrũ-inĩ rwa rũretwo Shakahola 2 kana Shakahola ya kerĩ. Twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, amu itũũra rĩretwo Binzaro, nĩ kũrĩ na ũhoro wĩyumĩrĩtie wa andũ maraheo kĩrĩra kĩogomu kĩa wĩtĩkio wa kĩndini o gĩthaka-inĩ kũrĩa mwena wa Chakama, magacokio kũu mũgũnda wa maĩka maingĩ mũno, magathomithio mawĩtĩkio, makerwo matikarĩe na matikae kũnyua. Honge cia ũgitĩri rita rĩrĩ nĩ irekire mĩtũkĩ na irathiĩ kũu gĩthaka-inĩ, irakora kũndũ andũ maraikara tũnyũmba-inĩ twa ndoro, nyũmba citarĩ na kĩene, kũndũ gĩthaka-inĩ, kũndũ kũrĩ na mĩtĩ ya mĩgaa. Gũkũ Chakama kana Shakahola nĩ gũkũririkanwo andũ makĩria ma 400 nĩ makuire mahĩngĩcĩtwo nĩ mũhunjia wĩtagwo Paul Thenge Mackenzie, ũrĩa ũkoragwo na cira wa njũragano mũgũmĩire igoti-inĩ rĩa Shanzu kũrĩa mwena wa Mombatha. Rũgano rũu rũima karatathi ka mbere, rwathiĩ karatathi ga kerĩ nĩ gũkora maabitha a borithi marũngiĩ nja ya nyũmba ĩmwe kũrĩa kanyũmba ka ndoro, kanyũmba gakĩtwo kũndũ gĩthaka-inĩ. Ngathĩti ĩratwĩra gũkũ itũũra-inĩ rĩa Chakama kũrĩa andĩki a mohoro marathire, marakorire tũnyũmba twakĩtwo ũguo ciĩgĩgĩ, na andũ arĩa maraikara gũkũ nĩ andũ maronekana nĩ andũ matararĩa, ona gũtuĩka hena tũmĩtũngi tũigana ũna twa rita 20 twa maĩ tũigĩtwo gũkũ nja. Na nĩ kũranyitirwo andũ 11 arĩa marakorirwo makĩranĩrwo nĩ aikari a itũũra rĩu. Ta rĩu he mũtumia ũretwo Kanze Kenga, aroiga he mũthuri ũretwo Jairus Otieno ũroimĩrire gĩthaka-inĩ kĩu arathiĩ kũhoya thimũ ahũrĩre andũ ao. Mũthuri ũyũ waigua agĩtwo Otieno ti wa kũu gũgwĩtwo Kilifi, kwao nĩ Siaya. Oimire Siaya akĩoya mũtumia na ciana ciao 6, magĩthiĩ kũu Shakahola nĩkuo matũrĩte moikarĩte. Aroimĩrire arĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno kĩmwĩrĩ, arahoya thimũ arahũrĩra mũrũ wa nyina o kũrĩa Siaya. Na kũrakĩrĩkana andũ aya aikaria kũu nĩo maracokire kũmenyithia maabitha a borithi, na maroka na gũkorwo makĩoya andũ acio. Kũrerĩkana ciana cia mũndũrũme ũgwĩtwo Otieno icio 6 gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraciona na maitho, ona borithi nĩ kũmetha marametha, nowe hamwe na mũtumia wake nĩ makoretwo marĩkĩtie kũnyitwo na magatwarwo thibitarĩ, na angĩ rĩu nĩ marathiĩ na mbere kũrigĩrĩrio. Taigua mũtumia ũretwo Kenga aroiga ũrĩa aronire mũthuri ũyũ wĩtwo Otieno aumĩra gĩthaka-inĩ na ahana aramwĩrire amũhe na arĩ irio cia kũrĩa, aroiga we ndararĩa. Kũrerĩkana kũrĩ ona andũ angĩ maraikara gĩthaka kĩu na merĩga kumĩra, magathiĩ makoiga atĩ nĩ marenda kũgũra mũgũnda, na onao mageria kũheo irio makiuga matigũkorwo makĩrĩa. Nĩ ũhoro ũrathuthurio nĩ maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko icio cia andũ kũrika wĩtĩkio-inĩ mwogomu wa kĩndini itigũkinyanĩra. Karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ cia mũndũrũme wĩtagwo Kennedy Kalombotole, nĩwe mwĩkwĩrwo mũnene wa ũragani ũrĩa watũngirio mũndũrũme wĩtagwo Edward Maingĩ wa Ndegwa arĩ gĩtanda-inĩ namba Mũgwanja B kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wodi-inĩ ya arũme. Mũndũrũme ũcio waigua agĩtwo Ndegwa oragirwo na njĩra kana maingĩ wa Ndegwa oragirwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe ũtukũ wa tarĩki kana mũthenya wa tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ wa 7 thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Na rĩu mũthitangwo nĩ ararĩ igoti-inĩ rĩa Milimani rĩa mũcirithania wĩtagwo Daisy Mutahi, na igoti rĩrathana akorwo agĩgĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Borithi no maroiga nĩwe woragĩte mũrwaru ũngĩ o thibitarĩ-inĩ ĩyo, kwĩrĩkanaga akoretwo aigĩtwo kũu tondũ arĩ na thĩna na ndarĩ andũ ao a kuona kũrĩa angĩthiĩ gũikara. Cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩu rĩa Milimani, mwĩkwĩrwo akĩhingĩrwo igoti-inĩ rĩa gũkũ kana ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Karatathi gaka ga gatatũ, harĩ na cira mũnene mũno ũrarĩ igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Ruben Nyakundi, gũkũ nĩ kũrĩa Eldoret. Cira wa mũthuri na mũtumia wake mahikanirie mwaka wa 2015, maikarania mĩaka 7, makiuga matigũtũrania rĩngĩ na makĩmenana. Mũthuri aretwo HMN, mũtumia aretwo EIK, na thutha wa ndigano yao marerĩkana nĩ marĩ na indo, mũgũnda kana nyũmba yakĩtwo itũra rĩa riri rĩtagwo Bustani Gardens gũkũ Nairobi, na magacoka makagũra rũthanju rwa mũgũnda kũrĩa Kajiado. Na cira-inĩ ũyũ wa ndigano, mũthuri nĩ arathire aronie igoti marũa akĩonania nĩ gũkomba akombire mortgage nĩguo agũre nake nyũmba itũra rĩu rĩa Bustani, nake mũtumia gũkĩrĩkana magũranĩire mũgũnda ũcio wa kũrĩa mwena wa Kajiado na arĩ a nyina atatũ. Rĩu kĩrĩa kĩramatwarĩte igoti-inĩ nĩ ũrĩa mekũgayana indo, na mũcirithania ũyũ gwĩtwo Nyakundi nĩ araheanire itua. Itua rĩrĩ nĩ njũĩ arũme aingĩ marĩthikĩrĩria nĩ rĩkũmakenia ona atumia hamwe. Rĩroigire kũringana na watho ũrĩa ũrĩ kuo, mũndũ makinya handũ ha gũtigana nĩ nginyagia wonie igoti kĩrĩa wacangĩire, kana nĩ mũgũnda, kana nĩ nyũmba, kana nĩ kaburoti. Gũtirĩ ngayano njĩthĩ atĩ nĩ gwatũrana indo o ũguo, ona gũtuĩka kũringana na gatiba ya bũrũri Article 45 section 3 nĩ yugaga mũndũ wothe ũrarĩ kĩhiko-inĩ magĩkinya handũ ha gũtigana na kĩhiko kĩao gĩthire nĩ magĩrĩirwo kũgayana indo. No rĩu mũtaratara wa kũgayana ĩgĩcĩa nĩ mũndũ onanie kĩrĩa arehire metha-inĩ indo icio ikĩgũrwo. Rũgano rwa Boniface rwĩ karatathi ga kana na ga gatano. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ mohoro-inĩ maitũ, ũrĩa magavana matarenda gũkorwo magĩthũrimĩrwo ũheani wa mbeca cia basarĩ kana kũgũra irio. No he rũgano mwarimũ rwagucĩrĩria rwĩ karatathi ka 7 ka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa madynasty. Kũrĩ na ithurano nini iroka tondũ kũrĩ aheshimiwa marĩkirie kũhurũka, na rĩu thutha wao gũkua hena ciana ciao, ũmwe aretwo Boyd Were na ũngĩ aretwo Ryan Ijendi. Kũrĩa mwena wa Kaspur na Marava nĩkuo kũrekwo ithurano nini, na kũrĩa mwena wa Kaspur gĩkuũ kĩa mũthuri wetagwo Ung'ondo Were ũrĩa wahũrirwo rithathi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gĩgwĩcũngĩrĩra gwĩkwo gĩthurano kĩnini, na kĩama kĩa ODM gĩthiĩte gĩkoya mũrũ wa kana gĩkoya mũriũ wa mũheshimiwa ũgwĩtwo mũtigairĩ Ung'ondo Were, aretwo Boyd Were, nĩwe ũrenda kũrũgamio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. ODM magĩtetera itua rĩrĩ magĩtongorio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Opondo Kaluma, maroiga nĩo marehire mũrũ wa nyina na Kajwang ũrĩa wĩtagwo Kajwang, na nĩwe seneta Moses Kajwang, na makĩmũhe gĩturwa kana makĩmũhe tigiti agĩthurwo mwaka wa 2016, na maroiga nĩ arutĩte wĩra. Nakuo Marava, Ryan Ijendi nĩ mũriũ wa mũtigairĩ mheshimiwa warĩ kũu mũndũ ũgwĩtwo Malulu Ijendi ũrĩa wahurũkire, na nĩ augire hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya mahoya akiuga atĩ baba wao ota ciana iria ingĩ iria rĩngĩ mũndũ areretwo nĩ mũrutani kana mũthigari, baba wao no akene mũno mũriũ angĩrũmĩrĩra makinya make. To gũkũ tu kũrĩ kũrerwo kũrĩ na ũteti wa gũtiganĩra, he mwanake wĩtagwo Abdul Haji, baba wao arĩ Yusuf Haji, nĩ ekũririkanwo mũno akĩhurũka February ya 2021. Mũriũ rĩu nĩ athurĩtwo rĩa kerĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, ona mũkũmũigua ũteti-inĩ rĩu ndaingĩra na ihenya, aingĩrire 1989 kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa ithe wetagwo Moses Mudavadi, arĩ minister thirikari-inĩ ya Moi na agĩtuĩka mũnini wa president, rĩu nĩ mũnini kana nĩ prime cabinet secretary thirikari-inĩ. Hena Joyce Laboso okire thutha wa gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina Lona Laboso kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Sotik. Harĩ na Beatrice Kones athurirwo thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe wĩtagwo Kipkaria Kones. Na to kũu kũrĩa gũgwĩtwo Kitui he mũtumia wĩtagwo Edith Nyenze okire thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe Francis Nyenzi watoririo nĩ mũrimũ wa kansa mwaka wa 2017. Ici nĩ itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ga kanana, na icio cia atumia arĩa matarenda kuona gĩthũri kĩao gĩtaikaire ũrĩa kwagĩrĩire makaga kuongithia ciana. Karatathi ga 10, kũrĩ na mawatho maragĩũka rĩu nĩ ũndũ wa meharĩria ma ithurano. Kamĩtĩ nĩ ĩrathondekirwo nĩ rũhonge rwa cirithania magĩtongorio nĩ Martha Koome ya ũrĩa megũtabarĩra na gũthikĩrĩria macira megiĩ ithurano. Na Koome nĩ aroigire mbunge ndĩkae kũhĩka gũthondeka mawatho matagataũrĩka kana gũcererwo gũthondeka mawatho mathondekwo na ihenya megiĩ ithurano iria ciroka citigarĩtie rungu rwa mĩaka 2. Nĩ ndakora mĩario ĩraririo nĩ Faith Odhiambo, president wa kĩama kĩa mawakiri. Nĩ arerire atongoria a kĩũteti, tigagai kuoya gatiba ya bũrũri ta irio cia buffet, atĩ no ũtahe haha, ũrũge haha, ũcoke ũthure kĩrĩa ũkwenda gũthoma gatiba-inĩ ya bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mararirie na kuga nĩ makaiya gĩthurano, aroiga mĩario ĩyo nĩ mĩũru mũno na nĩ ya gĩconoko. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa ndĩrona rĩikaire, ndathiĩ page 15 na nĩho katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndakora William Ruto mũtongoria wa bũrũri haha ena tũmĩbira tũtandatũ araikia igũrũ rĩera-inĩ, agĩthakaga natuo. Kamwe nĩ gĩthomo, kangĩ ũgitĩri, kangĩ ũgima wa mwĩrĩ, kangĩ nĩ Gen Z, kangĩ maũndũ megiĩ thiritũ ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, ona wonjoria wa bũrũri ũrĩ haha agĩthakaga na tũmĩbira na thuti ciake cia kaunda. Nake Raila nĩ andĩki a mohoro ararĩria, no rĩu ona nĩ ariganĩrwo nĩo, nena moko maingĩ mũno. Raila nĩ mũndũ ũrataganĩria njĩra, arera Ruto atĩrĩrĩ, thaka na tũmĩbira tũtũ tuothe nginyagia 2027. Na he kamũbira kamwe gaikio haha ka ũnyitani wa mĩgwate, kau kahana ta kahithwo. Nĩcio ngathĩ irĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno mwarimũ mũcwe na mũthikĩrĩria, ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tũthiĩ thaa 1. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa yambire gũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production, nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita 2. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 33 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Narok. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Oregore, na gũkũ nĩ mwena wa Narok. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ akoragwo akĩrĩma indo nyingĩ, na thutha wa gũkorwo nĩ arĩmĩte nĩ akinyĩte handũ nginya akona nĩkĩ kĩngĩmũteithia mũno. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na mũrĩmi wĩrutĩire. Arĩtwa njĩtagwo Wawero wa Gĩkonyo, the retired civil servant. Ndarĩkia kũritaya ngĩambĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Oregule, Narok County. Nĩ nĩmaga indo ta mboga, nĩmaga waru, nĩ nĩmaga mboco, na ona nĩmaga matunda tofauti tofauti. Bwana wa Werũ, atĩ kũingĩra mũgũnda wanjirie atĩa? Ũhoro wa kũrĩma niĩ ndambĩrĩirie gũkwenda oro tene tondũ baba arĩ mũrĩmi, nĩ akoretwo abundithia ũhoro wa kũrĩma na agĩkorwo ndĩna wendo wa kũrĩma, na koguo hĩndĩ ĩyo mĩaka yakinyire ya gũtiga wĩra nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kũrĩma ta wĩra. Gwitũ hasa kwarĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Wanyororo, no kũu gwitũ no kuo aciari akwa makoretwo magĩikara. Ndambĩrĩirie ũhoro wa kũrĩma rĩu kwĩrũgamĩrĩra kũrĩma ta mĩaka 5 6 mĩthiru. Bwana wa Werũ nĩ akoragwo akĩrĩma indo nyingĩ, no kĩndũ kĩmwe arĩmaga mũno na akarĩma kwa ũingĩ nĩ kabici. Nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa kabici, tondũ ona kabici nĩguo mũmera ũrĩa nĩmaga mũno, na nĩ nguga ti ũrĩmi mũru wa kũrĩma kabici. Na ĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma kabici ta mĩaka 3, ũrĩmi ũcio warĩ mwega, nĩ watũheaga mbeca. No rĩu kahinda-inĩ karĩa tũrĩ, ũrĩmi ũcio ona tũkĩũrĩmaga wĩna challenges nyingĩ mũno. Ona rĩu tũraria na inyuĩ, ndĩna mboga mũgũnda ta ĩka 2, na ĩka icio 2 ona itanambĩrĩria gũkorwo ciĩ tayarĩ, nĩ ndĩrarĩ na kabici ĩka ta 3 kana 4 iria itanahota kwendia oro na ĩmwe, tondũ be flooding ya market. Ona thaa ici twĩ nawe no waigua ngĩhũrĩrwo thimũ mũgũri wĩ mũgũnda, na nĩona kabici ciakwa na nĩ ciamũkenia, no rĩu thogora ũrĩa nake arenda kũhe nĩ thogora wa thĩ mũno, tondũ aroiga rĩu kabici no agũrie ta ciringi 10, kabici ĩrĩa mĩaka ĩyo ĩrathiraga tũramĩrega hakuhĩ ciringi 50 na 60. Atĩ mwena wa kabici nĩ kĩgambũmbwe, tondũ ta rĩu ararĩ na kabici nyingĩ, ona ndanorio ũrendia atĩa. Mahinda-inĩ maya mũndũ ũrĩa ũramũria nake arauga ĩmwe no agũrire kuma ciringi 10 nginya ciringi 15. Bũrũri nĩ mwagu mbia, waru no arĩmaga, no nayo rĩu harĩa twakinya nĩ kĩaga mbambwe. Ndĩ mũrĩmi wa waru, ona thaa ici waru handĩte ndingĩaga ĩka ta 4 kũndũ gwĩtagwo Mĩriri, na ũrĩmi wa waru naguo na kahinda kangĩ ũrarĩ mwega mũno, no currently ũrĩa kũhuana thaa ici ikũnia tũrendagia 4,000 kana 3,000, ira ĩroimaga 1,200. Rĩu wacoka watara indo ũhũthĩrĩte, bata ũhũthĩrĩte, mbegũ ũhũthĩrĩte, ũkona ũrĩmi ũcio naguo ndũroka. Bwana wa Werũ nĩ mũndũ wĩũĩ na mboco nĩ arĩmaga mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mboco ĩrĩa anĩkĩte. Nĩ nĩmaga mboco, nacio mboco onacio cirĩ ona challenge yayo, tondũ mboco thaa ici arĩmi nĩ marĩmĩte mboco nyingĩ mũno, no gwa kwendia mboco icio gũtirĩ, na kũrĩa kuoneka gwa kwendia mboco icio ikũnia yumaga ciringi ngiri hakuhĩ 10 kana 10 na kĩndũ, ĩrakuĩrwo 5,000 na 6,000. Rĩu ona mboco icio nyingĩ mũno tũigĩte gũkũ mũciĩ. Kuma hau nĩ akona nĩ kĩaga mbambwe na agakorwo akĩrĩma matunda ma Hass, na matunda ma gũkũ Narok mũndũ ũngĩhota kũmarĩma na akorwo na maĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona makorobia ta macio. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ndeto ĩyo. Ndarangia na andũ nĩ maranjĩra ũhoro wa kũrĩma makorobia, na marĩa handĩte nĩ mokĩte wega, na hakuhĩ ndĩrie nĩkĩ kĩagĩrĩtie ngorwo handĩte maingĩ. Nĩ ndĩreciria ta ngwambĩrĩria ũhoro wa kũrĩma rĩu makorobia, kuona agũri kwa ũingĩ. Ũũ nĩ ngũria arĩmi aingĩ mũno twambĩrĩrie kũrĩma makorobia na large scale. Nĩ harĩ ũrĩmi wa mwanya mũno na andũ aingĩ matiwĩkĩrĩire, no ũyũ nĩ ũrĩmi wa njũkĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ wĩna mbeca mũno. Ta rĩu